Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Januari, nĩ mweri 28. Ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti-inĩ kana ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ. Ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya Inspector General wa borithi etagwo Kanja, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria kĩũria ĩkoiga no longer in charge. Kana ngathĩti ĩyo nĩ kĩũria ĩroria Kanja, no tuge wega biũ biũ nĩwe ũkoretwo arĩ koigi rũhonge-inĩ rwa borithi, nĩwe ũratha borithi maũndũ maya. Kana kĩũria gĩkĩ kĩroka nĩ ũndũ wa ciĩko cia magigi cia gwĩkwo nĩ borithi gũthiĩ na mbere na kũingĩha. Maya nĩ maũndũ maronekanire wega mũthenya wa Sunday, hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka borithi nĩ makoretwo manyitanĩire, kana nĩ monekanire manyitanĩire na mĩkora, magĩthiĩ magĩka maũndũ marĩa tuonire, maũndũ ma thoni nene mũno, gũtharĩkĩra kanitha, gũikia tear gas, gũtharĩkĩra atumia, gũtharĩkĩra ciana. Ti rĩa mbere maũndũ maya maragwetwo, maũndũ maya nĩ makoretwo makĩgwetwo mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na maandamano nĩ tuonire maũndũ maya magĩkĩka, atĩ njangiri ciokaga ci hamwe na borithi, igacoka ikoneka ikĩhithũkĩra matuka na andũ makagaragario, borithi meroreire oro ũguo. Nĩ kwambĩrĩirie mũhuhu atĩ ateti amwe no gwĩkorwo nĩo maratha borithi na kũmahe mawĩra, na no gwĩkorwo Kanja no mwĩroreri. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio, kana gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard: no ũyũ hasa ũroiga na no ũratha abithaa a borithi, nĩ Kanja wĩ gĩtereba-inĩ kana nĩ atĩa? Kĩu nĩ kĩũria tũgũcokerio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩrĩa ĩratwĩra ciringi birioni 11 no irĩkĩtie ningĩ kũiywo rũhonge-inĩ rwa SHA, 11 billion looted from SHA. Na ngathĩti ĩno ĩgagĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa makoretwo atĩ SHA gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. SHA andũ nĩ makoretwo makiuga ũrĩa ĩtakoretwo ĩna ũteithio mũnene. Riboti nĩ ĩroigĩte ũrĩa Akenya aingĩ makoretwo magĩcoka mũhuko nĩgetha makorwo makĩrĩhĩra ũtungata wa ũrigiti. Andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo matiganĩirwo nĩ SHA, makoretwo makĩrutĩra mbeca mũhuko nĩgetha marĩhe ngarama ya ũrigiti. Na amwe ona hĩndĩ ĩno ũraigua atĩ mararĩha ngarama ya ũrigiti ti andũ mena mbeca, nĩ andũ marĩhithĩtio hakuhĩ mwaka mũgima thikũ ici, anga nĩguo kũrathiĩ. No rĩu ningĩ mathĩna maya magĩthiĩ na mbere, ũkaigua birioni 11 nĩ ciyĩtwo, nĩ iboretwo. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ agatwĩra ĩhĩ maũndũ macio mararĩ kuo. Ona nyũmba ĩno ĩtagwo Afya House, niĩ no njuge ũrĩa yetagwo Mafia House. Kaũndũ kau andũ nĩ marorete, tondũ ndĩronire maũndũ macio mekuo, no rĩu ici nĩ ũthirĩte. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩrarĩho kahinda kararĩho. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, opportunity knocks, can they seize it before 2027? Nĩ mũng'ethanĩro ũrorio. Mũng'ethanĩro nĩ ũrerwo atĩ wĩna kanya ga kwĩyaka na kwĩgwatĩra ũtongoria, tondũ he maũndũ maingĩ mũno maroneka mararakĩte a Kenya, maũndũ marĩa maroiga atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yagĩte gwĩka. Koguo a Kenya aingĩ no makorwo makĩhe mũng'ethanĩro kanya ga gũtongoria. Na mũng'ethanĩro, atongoria mũng'ethanĩro, hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwaria nĩ makoretwo makĩorota maũru ma thirikari, makoiga thirikari ndĩkĩte ũũ, thirikari ndĩkĩte ũũ. No ririkane, kwaria na ciĩko macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Andũ aya mena mĩbango mĩkinyanĩru ya kwĩgwatĩra kĩrĩa kĩngĩrwo nĩ mweke mwega wa kwĩgwatĩra ũtongoria, nĩ mekũiguana kana hihi no megũcoka kũgwa mĩtego-inĩ ya nagwa arĩa angĩ manakorwo makĩgeria gwaka mũngano wa mũng'ethanĩro? Andũ manakorwo makiuga nĩ mekũgĩa na mũngano, no mũthia mũthia-inĩ magacoka gwatũkana matũkana, thirikari ĩgoka ĩgerete hau gatagatĩ na president agacoka gĩtĩ-inĩ. Maũndũ maya manoneka na ngathĩti ĩyo nĩ kĩũria ĩroria kana hihi aya a rita rĩrĩ nĩ megũgĩkorwo makĩgĩa na mweke wa kuoya ũtongoria nĩ ũndũ wa kuorota maũtingiaru ma gĩthirikari. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. O rĩngĩ rũhonge rwa borithi rũrĩ kĩmũrĩ-inĩ, na gũgatuĩka atĩ borithi nĩ maronekire, nĩ ũndũ wa gũtuĩka borithi maronekanire moimagarĩtie macangiri marĩa maracokire gũthiĩ gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Nyeri County. Kwĩ marakara mũingĩ maingĩ mũno ma mũingĩ megiĩ ciĩko ici, tondũ ici ti ciĩko ironeka atĩ nĩ kũhwa irahwa, ici nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũingĩha. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma andũ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo kũndũ gũtiganĩte, no rĩu na maũndũ ma andũ gũgĩkorwo magĩtharĩkĩrwo kanitha-inĩ, maũndũ maya nĩ monekanire na makoneka na njĩra nene mũno. No rĩu borithi gũkorwo nĩ morotetwo me wĩra-inĩ na ekinaĩ kũratuĩka na makoneka makiumagaria macangiri, gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ mũno, atĩ aya nĩ abitha arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũrangĩri wa mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩo maroneka methirĩtwo na andũ arĩa mangĩrwo nĩ njangiri cia wĩkinaĩ. Na ũmenye nĩguo rĩ. Njangiri iria ciatabanirie tharĩko mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa Othaya itirĩ cianyitwo, na kũratuĩka ona gũtironeka kwĩna ihenya rĩa gũteng'eria njangiri ta ici. Mbica cia njangiri ici nĩ ikoretwo igĩthiũrũrũkio wega nenda-inĩ, andũ nĩ makoretwo makiuga ũyũ nĩ ndamuonire, ũyũ arĩ ho, no bado njangiri ici itirĩ irorio kĩũria nĩ mũndũ oro na ũmwe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ merĩ haha, either borithi nĩ maingĩrĩirwo nĩ ateti gũkorwo nginya mũnene wa borithi onake tiwe wĩ kĩbara-inĩ, kana hihi gũgĩtuĩke ũtungata wa borithi rĩu nĩ wĩingĩranĩte na maũndũ maya ma ũcangiri, magĩkorwo mararuta wĩra me hamwe. Maũndũ macio merĩ nĩ maũndũ mangĩgĩkorwo me ma kũmakania, kũngĩtuĩka mũnene wa borithi tiwe wĩna uge thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, na rĩu ningĩ kũngĩtuĩka borithi nĩ monete wega kũruta wĩra na njangiri. Macio merĩ nĩ maũndũ mangĩkũguoyohia we wĩ Mũkenya. Ngathĩti ĩroiga kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ gĩa kĩeha, atĩ rĩu gũtironeka kwĩna ngũrani nene mũno ya borithi na mĩkora. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩkoiga atĩ anene a borithi no gũkira makirĩte na kwĩna guoya atĩ no gũgĩkorwo kwĩna ikundi ireka maũndũ ma wĩkinaĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, na mageka maũndũ maya na impunity, mageka maũndũ maya mamenyete gũtirĩ watho mangĩ kana makinya ma watho mangĩgĩkorwo magĩtacũkĩrio. Reke ngũhe ndeto ĩno wega. O rĩngĩ rũhonge rwa borithi nĩ rwĩkorete kĩmũrĩ-inĩ rũkĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩrwo ti maũndũ mega, nĩ maũndũ matagĩrĩire kana maũndũ marĩa moru. Bũrũri kũratuĩka ona ndũhotete kũrikĩria ciĩko cia ũnyamũ iria ikoretwo igĩtabanio na nĩ rũhonge rwa borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tuonire kũrĩa mwena wa Nandi hĩndĩ ĩrĩa borithi monekanire makĩhithũkĩra anake matarĩ na mahĩtia na gũcoka kũhũra anake acio mbara nditũ, na ona kĩũndũ kĩu ningĩ gĩtarikĩrĩte no twacokire ningĩ kuona borithi makĩratha mũndũ na kũmũraga kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ County, na maũndũ macio o hĩndĩ ĩrĩa me ngoro-inĩ cia andũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Borithi o rĩngĩ rĩu ningĩ magacoka gũkuruhanio na tharĩko ya mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua atharĩkagĩrwo arĩ kanitha-inĩ wa Wĩtima ACK kũrĩa mwena wa Othaya. Gĩko gĩacokire gũtuĩka gĩa gĩconoko hĩndĩ ĩrĩa tear gas yaikĩtio nginya kanitha-inĩ, ĩgaikio nginya kanitha-inĩ thĩinĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩcoka gũtuĩka kĩũndũ kĩa mbica thũkanu mũno. Anene a borithi ũndũ-inĩ ũyũ wa thoni na ũndũ ũyũ wa magigi hĩndĩ ĩrĩa wekĩkire nĩ macokire kũhanyũka na makiuga atĩ matacũkia ma kĩwatho nĩ megũcoka kuoneka makĩrũmĩrĩra, no ta kawaida gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩkoretwo gĩkĩgwetwo hĩndĩ ĩrĩa gwekĩka maũndũ ta maya, no gũtirĩ ũndũ ũrĩ ũroneka nĩ wĩkĩkĩte. Mĩkora ĩyo ndĩrĩ ĩranyitwo. Na kũratuĩka borithi arĩa moimanĩte thutha na njangiri ici nĩ moĩkaine na monekaga magĩthiĩ kumagaria njangiri ici nĩgetha igatabanie tharĩko ta ĩno, no ona abithaa ya borithi matirĩ marorio kĩũria. Na nĩ kũratuĩka atĩ abithaa a borithi arĩa marutĩtwo, arĩa marĩ tharĩko-inĩ ĩno marutĩtwo Othaya na angĩ makarutwo police station ya Maragwa, marutĩtwo Othaya na Maragwa police stations, na kũratuĩka nĩ macokete gwĩkĩrwo rungu rwa abithaa erĩ a borithi arĩa mamenyekanĩte atĩ nĩ arangĩri a women rep wa kũrĩa Murang'a wĩtagwo Betty Maina. Koguo riboti nĩ iroiga atĩ abithaa arĩa mekĩte maũndũ maya ma magigi marutĩtwo police station ya Othaya, arĩa angĩ magacoka makarutwo police station ya kũrĩa Maragwa, magacoka magekĩrwo rungu rwa abithaa erĩ. Aya abithaa erĩ nĩ abithaa a borithi, nao gwacoka gũthuthurio gũgacoka kũmenyekana atĩ aya nĩ arangĩri a mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a wĩtagwo Betty Maina. Abithaa aya erĩ ndagweta arangĩri a Betty Maina kũratuĩka nĩo mathaga borithi arĩa mathiaga na mbere na maũndũ ma kũumagaria njangiri iria ciathiaga gũtabania tharĩko ĩno, kana tuge onao arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ gĩa tharĩko, na nĩo maigaga ũrĩa maũndũ maya mothe ma tharĩko megũgĩkorwo magĩtwarithio na mbere. Na nĩ kũratuĩka borithi aya othe nĩo macokire kumagaria njangiri iria ciarutĩtwo Murang'a, nĩgetha ithiĩ o kũrĩa mwena wa Othaya igatabanie tharĩko ĩno ĩcokete gũtuĩka gĩconoko kũrĩ rũhonge rũrũ rwa borithi. Gachagua nĩ agwetete ndeto ĩno na akagweta akoiga abithaa aya erĩ aya mabangĩte ndeto ĩno yothe akamagwetithania na women rep wa kũrĩa Murang'a wĩtagwo Betty Maina. Maũndũ maya makĩgwetwo, Gachagua nĩ agwetete John Maina, ũyũ nowe wĩtagwo Birash, na mũndũ ũretwo Peter Wainaina Kabuga. Aya erĩ nĩ arangĩria Betty Maina, na nĩ kũratuĩka atĩ nĩo macokete kũrogota njangiri ici na magaciumagaria kuma o kũrĩa Murang'a, na ici nĩ njangiri iria ciahetwo wĩra wa gũthiĩ nginya o kanitha-inĩ kũrĩa Gachagua athomaga mũthenya wa Sunday nĩgetha ikorwo ĩgĩtabania tharĩko ĩrĩa twacokire kuona. Mũnene wa macangiri maya nake nĩ agwetetwo rĩtwa na rĩtwa rĩake rĩkaheanwo agetwo atĩ Ambrose Munyeki, na nĩ wa kũrĩa Murang'a County oro nake. Nĩ kũratuĩka atĩ moima Murang'a atĩ aya nĩ andũ macokire gũthiĩ nginya mũciĩ kwa Eric wa Mũmbi MP wa kũrĩa mwena wa Mathĩra, na nyũmba ĩno yake kũrĩa macokete gũcemania, nyũmba ĩno yake ĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kamunyaka. Gũkũ nĩkuo macangiri matumĩirwo rĩgu makĩrĩa breakfast, na marĩire breakfast atĩ makĩheagwo mawaitha na makĩragwo ũrĩa megũthiĩ nĩgetha makorwo magĩtabania tharĩko ĩrĩa twacokire kuona. Gĩko gĩkĩ gĩa tharĩko ĩno nĩ gĩacokire gũthũka mũno tondũ kanitha warĩ na atumia akũrũ, nĩ kwarĩ nginya na ciana. Gwathire gwĩkĩtio tear gas na mĩcinga ĩkĩambĩrĩria kũrathũkio, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩngĩacokire gũtuĩka kĩũndũ kĩa hathara nene mũno tondũ nĩ kwarĩ na munĩko, nĩ kwarĩ na mũhatũkano, na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere no gũtuĩkaga atĩ borithi nĩ tao marũgamagĩrĩra njangiri nĩgetha maũndũ mothe moneke nĩ makinyanĩra, na borithi kũratuĩka marũgamĩte hau gũtarĩ ũndũ marenda gwĩka, na nĩ meroragĩra nginya ngari igĩcinwo. Koguo na ngari ici igĩtharĩkĩrwo, ikĩhũrwo, igĩthecagwo magũrũ na iria ingĩ igĩcinagwo. Ngathĩti ĩno rĩga borithi nĩ ta marũgamĩte oro hau na marũgamĩte nĩgetha maũndũ maya mothe matigĩrĩrwo nĩ mekĩka. Mbica ĩyo kũratuĩka yarĩ mbica thũku mũno, atumia na ciana makiugĩra mbu kanitha-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa andũ mathiaga nĩgetha mecokanĩrie na meiguithanie na Ngai, no gũkũ kanitha-inĩ nĩkuo atumia moigaga mbu nĩ ũndũ wa kũrũrĩrwo na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra makinyĩte handũ magekĩrwo maĩ nda, tondũ ici nĩ njangiri iramatharĩkĩra na nja ningĩ no mĩcinga ĩrathiĩ na mbere na kũrathũkio. Na kũratuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũrehete mathũgũta manene, no no ũndũ ũyũ ũrehete mathũgũta manene ma mũingĩ. Batirĩ borithi matirĩ maroya ikinya o rĩothe rĩa gũteng'eria andũ arĩa moĩkaine wega atĩ nĩo matharĩkĩire andũ matarĩ na mahĩtia. Aya nĩ andũ mathiĩte kanitha-inĩ, gũtirĩ ũndũ mekĩte mũru, na andũ arĩa mamatharĩkĩire nĩ moĩkaine wega, no borithi ona andũ aya mekĩte maũndũ maya moĩkaine, borithi matirĩ maroya ikinya ona rĩmwe rĩa kũmateng'eria. Nĩkĩo kwĩna nganja cia kana kweri Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja nowe ũkoretwo arĩ mwathani kana nĩwe ũratha abithaa ake a rũhonge rwa borithi, kana hihi kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩroka nĩ kana wĩra wake nĩ woetwo na ũkegwatĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa matarĩ abithaa a borithi, ona kana hihi tuge no gũkorwo kwĩna nganja kana okorwo wĩra wake nĩ woetwo nĩ ateti. Tharĩko ici cia kanitha ti cia mbere, ici nĩ ciĩko irathiĩ na mbere na kũingĩha mũno. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka kũndũ gũtiganĩte, na nĩkĩo Akenya mambĩrĩirie gũkorwo mena wasiwasi na makambĩrĩria gũgĩkorwo mena kĩeha atĩ abithaa a borithi arĩa mangĩmagitĩra, handũ ha kũmagitĩra makoretwo makĩoneka hĩndĩ ciothe makiumagaria mĩkora ĩrĩa ĩracoka kũmagera ngero. Ici nĩ tharĩko cingĩhĩte mũno o rĩrĩa borithi marorotwo nĩ ũndũ wa ciĩko cia wĩkinaĩ na ciĩko iria tũngiuga nĩ cia ũnyamũ. Anake kũrĩa mwena wa Nandi nĩ matharĩkĩirwo nĩ ngũgwetete na magĩcoka kũhũrwo, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mekĩkire, mwaria wa borithi wĩtagwo Mũciri Nyaga nĩ okĩrĩte na akaruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ciĩko icio, na nĩ akoretwo akiuga atĩ Inspector General wa borithi nĩ arorete ndeto ĩyo yothe na atĩ nĩ oigĩte ũthuthuria wĩkwo mĩtũkĩ. Gwatuĩkaga atĩ maũndũ ma ũthuthuria maheanĩtwo thikũ 3 nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩkĩka thikũ-inĩ 3 na ũthuthuria ũcoke gũtuĩka nĩ warĩka. No kũratuĩka rĩu nĩ kiumia gĩthirĩte, na maũndũ macio matirĩ monekana magĩteng'erio mũno, no na maũndũ macio matahũĩte kiumia gĩthiru, anake erĩ no macokire kũhũrwo ũru nĩ borithi kũrĩa mwena wa Thĩka. Mahĩtia ma anake aya mahũrirwo na makĩgĩa nguraro kũrĩa mwena wa Thĩka nĩ kĩ? Onao makorirwo magĩthaka puru, anga puru ndĩrendwo ĩthakwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Makĩtũngio mbara nditũ mũno kũrĩa mwena wa Thĩka na makĩgĩa nguraro. Kwoguo kĩũndũ na kĩrĩa kĩa mwena wa Nandi gĩtarĩ kĩrahũa, o anake angĩ ningĩ nĩ ũndũ wa gũthaka puru magĩcoka gũkorwo nĩ abithaa a borithi na makĩhũrĩrwo kũrĩa mwena wa Thĩka. Mũtaramu wa maũndũ ma gĩcia ma kĩũgitĩri, mũtaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamari aroiga atĩ ũngĩkona borithi magĩthiĩ operation mena nguo cia kĩraia matarĩ na uniform, atĩ nĩ wega ũmenye operation ta ĩyo nĩ ĩheanĩirwo rũtha kuma kũrĩa igũrũ kũraya, tondũ borithi matirĩ rũtha rwa gũkĩra o gũthiĩ oro ũguo operation matarĩ na uniform, atĩ borithi matiũkĩraga oro ũguo rũcinĩ mageciria nĩ megũthiĩ operation matarĩ na uniform. Musamari aroiga order ta ĩno ya borithi gũthiĩ operation mena nguo cia kĩraia yumaga igũrũ mũno, na agacoka agatarĩria no gũgĩkorwo order ĩno yumĩte o kũrĩa igũrũ kũrĩa Vigilance House, ĩgacoka ĩikũrũkĩte na ngathĩ cia borithi ĩgakinyĩra nginyagia OCS, nĩgetha abithaa ta aya macoke gũtuĩka nĩ marekio nĩgetha mathiĩ thĩinĩ wa operation ta ĩno tuonire mena nguo cia kĩraia. Ũguo ona borithi aya maonekanire na nguo cia raia magĩtharĩkĩra kanitha mũthenya wa Sunday matiokĩrire oro ũguo magĩcoka gũtuĩka nĩ megũthiĩ gũtabania maũndũ maya. Ũyũ nĩ ũndũ wabangĩirwo na ũndũ ũyũ ũgacoka ũkaheanĩrwo rũtha. Kwoguo rũtha ona rwa abithaa ta aya gũgĩkorwo makĩonekana magĩka maũndũ ta maya maratarĩrio matarĩ na nguo cia borithi, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩabangĩtwo oro kabere. Bishop wa kanitha wa Anglican gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya West etagwo Bishop Gerard Mũrĩithi nĩoigĩte borithi nĩoigĩte wega borithi marĩ hamwe na njangiri iria ciatabanagia tharĩko thĩinĩ kana gũtharĩkĩra nginya andũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Angĩ arĩa marakuruhanio na tharĩko ici nĩ mũndũ wĩtagwo Habire Chege. Habire arĩ MCA wa gũthukio kũrĩa mwena wa Murang'a, no rĩu nĩarakararia akoiga we ndarĩ maũndũ-inĩ maya ma tharĩko. Ona aroiga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩkaga arĩ iharo-inĩ cia Ruiru Prisons atĩ arĩ na timu yake ya mũbira magĩthaka mũbira, na agacoka Agacoka akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũigĩrĩrwo atĩ we ndarĩ maũndũ-inĩ maya ma tharĩko ya kanitha-inĩ ũyũ wa kũrĩa mwena wa Wĩtima ACK. Ũngĩ nake ũrakuruhanio na maũndũ maya nĩ mwandĩki wa nenda ũkoragwo akĩhiũria ndeto cia Betty Maina, nake rĩtwa rĩake akaheanwo aretwo Ambrose Munyeki, nĩwe ngũgwetete ngoiga atĩ nĩwe watuĩkĩte kana akoneka ta nĩwe watongoretie njangiri iria ciacokire gwĩka maũndũ maya mothe. No rĩu onake Munyeki nĩ aroiga atĩ ĩhĩ nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo, na akoiga nĩ kũmenwo aramenwo, na atĩ aramenwo tondũ tu nĩendete President William Ruto. Aroiga nĩ kũmenwo aramenwo, na aramenwo atĩ tondũ wa gũkuoneka nĩendete na nĩanyitaga mbaru President William Ruto. Koguo araiga kĩu nokĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma amenwo na erwo atĩ nĩ arĩ tharĩko ĩrĩa ya kũrĩa mwena wa Othaya. Ihinda-inĩ rĩu andũ no marathiĩ na mbere na gũtarĩria mena ruo ũrĩa matũngirio mbara nditũ na ũrĩa matũngirio mĩnyamarĩko mũthenya ũyũ kanitha ũyũ wa kũrĩa mwena wa Othaya wacokire gũtuĩka nĩ watharĩkĩrwo. Andũ othe nĩ maroiga atĩ o marĩ kanitha-inĩ nĩ gwĩharĩrĩria meharagĩrĩria igongona rĩa kanitha, na o rĩmwe nĩrĩo macokire kũhithũkĩrwo, na mahithũkĩrwo nĩ andũ marĩ na matharaita na andũ mehumbĩkanĩtie ũthiũ na manyamũ maretwo balaclavas. Balaclava nĩ mabacori meho mahumbĩkanagia ũthiũ wothe magatigia iniũrũ na maitho, mũndũ agoka hana ninja. Koguo andũ marĩ na makobia ta macio mabacori aya nĩo macokire kũmatharĩkĩra oro rĩmwe maikarĩte thĩ makĩharĩrĩria gũgĩkorwo makĩambĩrĩria igongona rĩa kanitha. Acirika othe kuma atumia nginya athuri akũrũ nginya ciana mokire mambĩrĩirie kũhũrwo ngundi, mahũragwo nginya mateke na angĩ makĩhũragwo mbaru na itende cia mĩcinga. Maroiga mahithũkĩirwo oro rĩmwe mambĩrĩirio na mbara. Theuri wa Wanjirũ nĩ DCP coordinator kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ aroiga atĩ we akĩhũrwo na nĩ ahũrirwo mbara nditũ nĩ amenyire andũ arĩa mamũhũraga, tondũ aya nĩ andũ oĩ wega, nĩ andũ anona, na hĩndĩ ĩyo mamũhũraga noguo acokire kũmenya atĩ aya nĩ borithi arĩa makoretwo me ũrangĩri-inĩ wa Betty Maina women rep wa kũrĩa mwena wa Murang'a. Aroiga aya nĩ andũ oĩ wega mũno, tondũ anaikara thĩ nao nginya manarĩanĩra irio nao. Ũririkane Betty tene arĩ mũrata kana arĩ ona mũruna wa Gachagua. Koguo aroiga aya ti andũ niĩ ingĩrigwo nĩo, nĩ andũ ndamenyire, na ona aroiga ona andũ aya mamũĩ wega matiarĩ na tha, nĩ mamũhũrĩte mbara nditũ na mamũhũrĩte na thimũ, magĩcoka kũmũhũra mbaru na itende cia mũcinga. Na aroiga mamũhũra nĩ macokire kũmũruta nguo ciothe, na atĩ hĩndĩ ĩno mamũruta nguo ciothe nĩ macokete kũmũrora na kana makĩmũrora ciĩga ciake na maitho makonoku, na hĩndĩ ĩno marorete ciĩga nĩ moigaga atĩ mahota gũkinya handũ mecirie nĩ mekũmũhakũra. Koguo arutĩtwo nguo ciothe makarora ciĩga ũguo, magacimũrĩka na maitho, magacoka makoiga no macirenge. No nake wa Mũmbi ũyũ Eric wa Mũmbi nĩ arateng'era gũtetera mũtumia wake mũno, na akoiga Gachagua atĩ nĩwe wokĩte na tia ngathi ĩrĩa yacokire gũikio kanitha-inĩ, na atĩ ona mĩcinga ĩno yacokire kuoneka ĩkĩrathũkio. Wa Mũmbi aroiga no Gachagua wokĩte nayo, atĩ na Gachagua okĩte na mĩcinga ĩno nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ acambithia abithaa a borithi. No kĩrĩa kĩrendia maheni maya mothe nĩ ngari ya gĩthirikari. Ngari ĩrĩa yatwarĩte abitha ũyũ nĩ yonekanire wega na namba ciayo ikaheanwo. Yarĩ ngari yarĩ na namba cia GK 765X, na mĩkora ĩno kũratuĩka nayo ĩno yathiĩte gũtharĩkĩra andũ aya. Yatwarĩtwo na ngari mũthemba wa Nissan ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra rungu rwa Namusako. Namba ya ngari ĩno ĩkaheanwo KDR 467N. Haha niho matarĩ marahota gũtarĩria. Nĩ maroiga Gachagua nĩwe wokĩte na tear gas, Gachagua nĩwe wokĩte na mĩcinga, no matirĩ marahota gũtarĩria ũrĩa Gachagua agĩũkĩte nginyagia na ngari ya GK, agacoka agoka na abithaa aya othe mbere. Nao aya metagwo na Musako nĩ maregete, makoiga atĩ kana magakararia, makoiga gũtirĩ ngari yao yathiĩte gũtwara njagiri gũkũ kanitha-inĩ. Ona nĩ makinyĩte handũ makarega biũ na makoiga nĩ maheni, nĩ maheni, na atĩ gũtirĩ ũira. No mbica nĩ ciacokire kũrutwo, na mbica ici ikĩonania ngari ĩno ĩrĩa gwacokete kũmenyekana nĩyo yatwarĩte mĩkora nĩgetha ĩgatharĩkĩre kanitha na Musako, hihi nĩgetha mahithe thoni ciao. Nĩrĩo macokire kũruta ndũmĩrĩri ya naihenya na makiuga ngari ĩyo ndagweta namba yayo KDR 767N 467N. Makiuga ngari ĩno nĩ yekĩrĩrwo mũkana wa gũkua ruti-inĩ ĩno, na atĩ ndereba wayo hĩndĩ ĩyo arĩ Paul Njoroge Ndegwa, nake nĩ ekĩrĩrwo mũkana ndegũkorwo agĩtungata rungu rwa ruti ĩno ya Namusako. Manager wa operations wa Namusako aroiga atĩ ndereba ũcio nĩ mageretie kũmũkinyĩra, no ndereba nĩ ahoretie thimũ. Makĩgeria gũkinyĩra ene ngari ĩno, no na ene ngari ĩno atĩ no mahoretie thimũ. No ngari ĩno nĩ wega ũnyite, ona ĩkĩragwo atĩ rĩu nĩ ĩrũgamĩtio ũtungata rungu rwa sako ĩno ĩtagwo na Musako, ngari ĩno ndĩrũgamĩtio kaimana, ĩrũgamĩtio gũtungata o gwa kahinda ga thikũ 7. Maũndũ maya makarehe ciũria, no ũyũ ũkoretwo agĩatha Rũhonge rwa borithi tondũ ciĩko cia wĩkinaĩ iria iratabanio nĩ borithi ici no ciĩko irathiĩ na mbere na kuongerereka. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroria kana nĩ ma Inspector General wa borithi nĩwe wĩna uge rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi, kana wĩra wake nĩ kwĩgwatĩrwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ angĩ ngũtithia nĩgetha ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na itanatithia ngĩcokereria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula nĩ oigĩte atĩ makĩria ma nuthu ya MPs matigacoka bunge, aroiga gĩkĩro gĩa 56% ya bunge mahota kwaga gũkanacoka bunge nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nĩ magaikio nja gĩthurano-inĩ tũrorete. Wetangula nĩ kwaria araragia akĩhingũra workshop ya thikũ 3 ya MPs. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha. Ndanagweta itũmi cia kuga kĩũndũ gĩkĩ, ndanagweta itũmi cia mĩario yake, o tiga kwĩra MPs metĩkĩre kũiga mbeca thĩinĩ wa pension scheme ya bunge, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmeharĩrĩria nĩgetha mangĩgagĩkinya handũ makorwo nĩ megũikio nja, magagĩkorwo maũndũ mao me nja wa bunge matigakĩrũgama. Na aracoka aratarĩria aroiga ithurano ciũkĩte nĩ igakorwo irĩ nditũ, na nĩkĩo gĩkĩro kĩnene kĩa MPs matigagĩkorwo magĩcoka bunge. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere nĩ ĩroiga atĩ mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na bunge ĩno ya thaa ici ũguo mũno, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga gũtirĩ bunge yaneremwo na bunge ĩkerigwo ta bunge ya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie MPs arĩa me bunge mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa makoragwo me bata naguo, makoragwo makĩgeria tu kũrora maũndũ mao ma political survival na mweyendo wao. Koguo andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga bunge nĩ yatigire gũtuĩka mũgambo wa Wanjikũ, na nĩkĩo MPs aingĩ nĩ mareharĩrĩria mahota gũkorwo makĩinũkio na namba ĩno yahota gũkanakorwo ĩrĩ nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aingĩ nĩ magagĩkorwo magĩikio nja nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ na nĩ ũndũ wa kuoneka matekwarĩrĩria mũingĩ, magathiĩ gũtarĩria kana hihi gũkĩmũrĩka maũndũ mao. Ngathĩti ya The Standard rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ kamĩtĩ ya IEBC ndĩkũhota kũruta wĩra wothe wa ũcokeri wa mĩhaka mwaka ũyũ, na kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroiga ndĩrĩ na mbeca, ona ĩgacoka ĩgakinya handũ ĩkoiga ndĩrĩ na mathaa. Chairman wa kamĩtĩ ya IEBC etagwo Erastus Ethekon aroiga atĩ rĩu meciria mao mothe me gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. No gũkĩrĩ ũguo, wĩtĩkĩrĩku wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩ wĩkĩrĩirwo nganja. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcoka gũcũngĩrĩria gĩthĩna kĩnene gĩa gĩgatiba, tondũ NGOs imwe tayari nĩ ithiĩte igoti-inĩ na mathiĩte igoti-inĩ kuga ithurano itigekwo o nginya ũcokeri wa mĩhaka ũrĩcoka kwamba gũtuĩka nĩ wekĩka ta ũrĩa watho ũtarĩirie. No kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga gũtirĩ na ihinda, na thengia wa ihinda Ethekon aroiga matirĩ na mbeca, tondũ mĩhang'o ĩno yothe ya ũcokeri wa mĩhaka ĩngĩgĩkorwo ĩgĩbatara ciringi birioni 8.4. Tayari kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroiga atĩ ĩna nditi nĩ ũndũ wa kũnyihĩrio kĩgĩna, maroiga manyihĩirio mbeca iria metĩtie na ciringi birioni 22, 22 billion. No thĩna ũngĩ wĩho nĩ atĩ nginya ndari cia census, ũririkane maũndũ maya ma ũcokeri wa mĩhaka makoragwo makĩrũmĩrĩra ũingĩ wa andũ, koguo ndari cia census cia maũndũ marĩa mangĩkorwo mangĩkĩka ma ũcokeri wa mĩhaka, maũndũ maya kũratuĩka no thĩna. Nĩ ũkũririkana census ĩrĩa yekirwo mwaka wa 2019, maũndũ macio nĩ macokire gũkĩrĩrwo magoti-inĩ. Koguo Ethekon aroiga nginya ona kũngĩkorwo na mbeca na gũkorwo na mahinda, ndarĩ na ndari cia kũhũthĩra, ndarĩ na data ya census ya kũhũthĩra maũndũ-inĩ maya megiĩ ũcokeri wa mĩhaka, tondũ maũndũ maya matirĩ mararĩka kũrĩa magoti-inĩ. Watho ugĩte mĩhaka ĩcokerwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8, no rĩu ningĩ ihinda rĩrĩ rĩngĩcoka gũtuĩka nĩ rĩathiĩ mũno, ihinda rĩrĩ rĩtigakĩria mĩaka 12. Nĩkĩo wakiri ũmwe kũratuĩka nĩ ahanyũkĩte igoti-inĩ, nĩ athiĩte igoti-inĩ kuga gĩthurano gĩtĩrĩrio o nginya mĩhaka yambe ĩcokerwo. Andũ amwe ta MPs acio ndagweta, acio ndauga atĩ gĩkĩro kĩnene matigakorwo magĩcoka mbunge, nĩ andũ mangĩgĩkorwo makĩnyita mbaru gĩthurano gũtĩrĩrio nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya ma ũcokeri, nĩgetha mathiĩ na mbere na gũikaranga nginya atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya ma ũcokeri wa mĩhaka marĩcoka gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu President William Ruto nĩ amũrĩte majaji 15 a igoti rĩa gũcokia cira riko, aya nĩ arĩa mamũrĩtwo gũthiĩ gũtungata igoti-inĩ rĩa appeal. Na ũmwe wa arĩa mamũrĩtwo ta jaji wa igoti rĩrĩ rĩa appeal nĩ wakiri wake na mũruna wake, mũrata wake wa ihinda iraya wĩtagwo Katwa Kigen. Kigen arĩ wakiri wake hĩndĩ ĩrĩa William Ruto agũmĩirwo nĩ magoti, nĩ macira igoti-inĩ rĩa ICC. Nĩkĩo andũ amwe thaa ici ũguo mena wasiwasi, maroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũrehe kĩrĩa gĩtagwo conflict, tondũ ũyũ nĩ mũruna, nĩ mũrata waku wa ihinda iraya, nĩ wakiri waku, andũ magagĩciria kĩũndũ gĩkĩ kĩahota kũrehe thigithigi. Oho ũngĩ wamũrĩtwo nĩ Isaac Hassan, akoretwo arĩ chairman wa kamĩtĩ ya ũmũrĩki wa maũndũ kana mawĩko ma borithi, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya IPOA, nĩ kuga no mũhaka atige wĩra ũcio nĩgetha akĩoe wĩra wa gũtuĩka jaji wa igoti rĩa appeal. Ũyũ Hassan arĩ mbere chairman wa kamĩtĩ ya IEBC kabere mwaka wa 2013 nĩwe watungataga, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokete gũkuruhanio na gĩcanjama kĩa ngukumio ĩrĩa yarĩ ya ũheani wa tenders thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩacokire gwĩtwo gĩa Chicken Gate. Ndakorirwo kana ndonirwo ena mahĩtia, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũraga kĩmũcuhĩrĩire, no onake rĩu nĩ amũrĩtwo gũgĩkorwo akĩoya ithenya thĩinĩ wa igoti rĩa appeal. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria arĩa othe maraheirwo wĩra ũyũ wa gũgĩkorwo marĩ majaji a igoti rĩrĩ. Rĩa appeal. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya Daily Nation, mbeca no ithiĩte na mbere na kũiywo, mbeca no ithiĩte na mbere na kũhibitwo kũrĩa gwa SHA, na riboti nĩ ĩroiga atĩ ciringi birioni 11 nĩ ciairwo kuma October 2024 nginyagia April mwaka mũthiru. Aden Duale, minista wa ũgima wa mwĩrĩ, aroiga atĩ ũici mũingĩ ũtabanĩtio kũhĩtũkĩra thibitarĩ private, na agacoka agetĩkĩra nĩma ũici nĩ ũkoretwo wĩ mũnene thĩinĩ wa Afya House, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmĩte nyũmba ĩno ĩtwo Mafia House, na akoiga nĩ onete nĩkĩ nyũmba ĩno yahetwo rĩtwa ta rĩrĩ. Aroiga maũndũ ma ũici nĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere, no aroiga rĩu maũndũ nĩ makoretwo makĩagĩra kana ũici ũyũ no wambĩrĩirie kuonekana, na mahoro macio magagĩtuĩka nĩ marathingwo. No nĩ aroiga atĩ ũici mũingĩ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ thibitarĩ private, ona gũtuĩka to thibitarĩ private ciothe iria ikoretwo ikĩruta wĩra ũyũ, atĩ arwaru mabatiĩ gũkorwo makĩrigitwo macoke mainũke, magakomithio thibitarĩ, na makoretwo magĩkomithio thibitarĩ nĩgetha mbeca ihimbĩtwo. Maũndũ maya ma mbeca kũrĩa o kũrĩa gwa SHA magatarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, he mwarimũ wĩtagwo Stephen Musiri ũrĩa ũroragĩirwo kũrĩa mwena wa Garissa na aroragirwo nĩ itoi cia Al-Shabab, na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ti rĩa mbere gũtongana na tharĩko ta ici. Musiri ararĩ mwarimũ wa thukuru wĩtagwo Hulugo Primary School kũrĩa mwena wa Garissa, na aracokire kũragwo ena mĩaka 35. He hĩndĩ atharĩkĩirwo, na agĩcoka gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ĩngĩ nginya nĩ arutwo arĩa athomithagia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio wega ũrĩa anahonoka gĩkuũ cia rera, na ũrĩa njangiri ici itũire imwĩkĩrĩire mĩkana. Anatũra athaithĩte kamĩtĩ ya TSC nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmũcenjia na ĩmũrute kũrĩa kwĩna ũgwati. Kamĩtĩ ĩno ĩgacoka ĩkarega maita maingĩ. Kũratuĩka amenya nĩ abangĩirwo tharĩko kana amenya tharĩko nĩ ibangĩtwo, tawe ũrabangagĩrwo, no tharĩko ici nĩ ibangagwo hĩndĩ ĩrĩa maragĩaga na ũgĩ atĩ wa tharĩko nĩ ibangĩtwo. Aya marathiaga kũrara gwa borithi. Mũtumia wake mwĩthĩ nĩ aroiga ũrĩa aratũire thaithaga Mũciri mathame, no nake Mũciri akarigwo egwĩka atĩa tondũ ararĩ wĩra na arandĩkĩtwo permanent nĩ kamĩtĩ ĩno ya wandĩkani wa arimũ, na kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ĩrakinyaga handũ ĩgakiuga ndĩkũmũhe transfer, nake agakĩona ndekwenda gũte wĩra. No thutha wa kũmemio maita kadhaa nĩ acokire kana nĩ aracokire kũragwo nĩ njangiri. Njangiri ciathire o nginya nyũmba yake ya gũkomborwo igĩcoka ikĩmũratha. Ngathĩti ĩrĩa nĩ ĩratarĩria ũrĩa ageretie kũra, akĩrathwo magũrũ, akĩgwa na agĩcoka rĩu ningĩ njangiri igĩthiĩ ikĩmũrekeria. Aratũire athaithaga kamĩtĩ ya TSC ĩmũcenjie tondũ gũkũ kũndũ ũgwati. Kamĩtĩ ĩno ĩkarega. Mũthia mũthia nĩ akĩũragwo, na hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũragwo famĩlĩ yake nĩ yorwo nĩ mũndũ wao, no TSC no mwarimũ ũngĩ ĩgwetha. Nĩkĩo ndeto ĩno ĩkĩrĩ ya kĩeha. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.